Kuma o guciarwo muturire wa mwana uri na wathe wa ngothi ugucagiriria mirugamo ngurani kaingi undu uyu kioneka tari mugiro kana undu ungirehe nyoni njuru kuri ndurire imwe. God, we know everything happens for a reason. God, you're supreme. As my friend said, greatness is amazing. O kiroko riũa rĩkĩratha makiri ma ciana ta ici nĩ maciaragwo thĩ yothe, no ũrĩa matoĩ nĩ atĩ makoragwo metereirwo nĩ magego ma ing'ang'i kuona thenge ya kwamũkwo, kũmenwo, kũnyũrũrio na gũthutũkanio. Mĩoyo yao ĩkoragwo ũgwati-inĩ wa kũgwemwo nĩ thũ. Itũra-inĩ rĩa Maringo gũkũ mũciĩ wa Nairobi tũgacemania na Francis Kuria. Harĩ famĩlĩ ya ciana ithano, Kuria na ariũ a nyina erĩ maciarĩtwo na wathe ũyũ wa ngothi. Ũgĩthiĩ na kũu bara ũiguaga mami nĩ abatithirio nyina atũmĩthũngũ, gwitũ kwĩragĩrwo wa atũmĩthũngũ up to date, no ũguo kwĩragwo. Life ndĩarĩ easy who grew up na andũ matahanaine na ithuĩ. First ciana gĩcagi gũtũthekerera, alafu wakati gũtũthekerera mũrathi nake na bara, yani ũraigua ũretanio na gaka cikoka tũmĩthũngũ, you get the point. Rĩu ũkaigua wĩ humiliated tondũ we ũĩ nĩ brother yaku na nũĩ nĩ mwana tawe. Angĩkagimara gũtaũkwo ũhoro wĩgiĩ wathe ũyũ, Kuria agereirio mĩigua-inĩ ya ruo na towe wiki kuona ona nyina mũmũciari nĩ anyuĩrĩire gĩkĩ kĩa ruo. Mami nĩ agĩtwĩraga nĩ ageragĩra maũndũ maritũ rĩrĩa agĩire mwana wa mbere, nĩ akĩrumagwo ararĩ gwetha mwana na thũngũ, maũndũ ta macio ũguo. O ta Kuria, Grace Muthoni agatwĩra atĩ ũnini wake ndwarĩ mũhũthũ, ndeto ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Senator Isaac Mwaũra ũrĩa onake waciarirwo na wathe ũyũ. Twanjirie kũmenya twĩ tofauti na ciana iria ingĩ rĩa twathire cukuru, tũkĩanjia kuona ciana iria ingĩ ciothe nĩ twana tũirũ na ithuĩ tũrĩ erũ, tũkarigagwo nĩkĩ. Ndĩretwo albino ndarĩiguire rĩa mbere ndĩ na mĩaka ta 12. Koguo nĩ ndanjire kwĩra mami matwĩtagwo albino. No rĩu rĩ niĩ ndiũĩ what that meant tondũ twathiĩ cukuru rĩ twetagwo ciana njerũ. Ona makĩgeragia gũkũra ta ciana iria ingĩ, wathe ũyũ ndũngĩahithĩkire makĩria mũno kumana na thĩna wa ngothi, ũndũ ũrĩa andũ aingĩ matataũkagwo. Nĩ kũigua mũndũ akiuga aya no gwĩtua metuaga nĩ andũ a kawaida, no andũ matingĩmenya maũndũ marĩa mũndũ ageragĩra. For example, ICT tũkoragwo ĩrĩ thĩ mũno, nĩ tũkũbatara macicio. Okorwo nĩ ta riũa nĩyo thũ nene mũno, tondũ riũa rĩthikĩrĩ rĩa Ngai na nĩ Ngai ugaga nĩ gũkwara, na utani ndĩ njua kari no mwaka thiĩ wĩra gĩanĩkio nĩ mũtu. Twaikaraga hingo ciothe tũrĩ riũa-inĩ, tũrathiĩ mũgũnda ta ciana iria ingĩ, aciari magatwathiĩ mũrĩme tũkarĩma, tũgatua mahũa gwitũ nĩ kwa pyrethrum, na tũkahĩa nĩ riũa tũkonoka, tũkarwara ironda kama kawaida, tũkona ũcio no ũndũ wa kawaida. Kĩronda gĩkahona tũgacoka kuo riũa-inĩ rĩu rĩngĩ. Koguo gũtiarĩ na match care ithuĩ tũgĩkũra. Kũringana na Kuria, mũtũrĩre wake waritũhire ona makĩria rĩrĩa aingĩrire thukuru, kuona ona arutani amwe no mamũthutũkanagia. Mwarimũ ũrĩa ndakorire ndahotire ku understand condition yakwa, ntakĩmenya kana nĩ kwaga ũmenyo kana nĩ atĩa. Ndamwĩra ndirathota gũthoma blackboard, anjĩrire thiĩ ngere mathi. Ndĩ primary harĩ imwana igĩrĩ twathomaga nacio, na imwana icio ciatũraga cinjũragĩra na citiendaga nginya ingĩ makuhĩrĩirie kĩrathi nĩ kũrũgama arũgaga makora. Ũndũ ũcio warĩ nĩ wa create a lot of stigma in me, na ngaigua ndĩmenete. Arimũ amwe mokaga na ũndũ ũngĩ warĩ warimũ, ũkona mwarimũ nĩoka ndarakũ understand in a normal school, ũramwĩra ndarona blackboard, agagũtwara hakuhĩ na ndarakĩya, ciana ikanjĩria kũharass mwarimũ ndarĩ na ũndũ areka. Rĩu it was bad. Wonaga rĩngĩ okorwo nĩ punishment nĩ gũtirĩ mũndũ ũtagĩpanishagwo, no na nĩ apanishirwo riũa-inĩ, hwaĩ-inĩ akĩinũka ahana rendi nginya the following day ndagĩthiĩ cukuru. Gathoni aratũtarĩria atĩ ti rĩmwe kana merĩ anakora agĩthutũkanio nĩ ũndũ wa ũrĩa ahana,
ona kwaririrwo kaingĩ andũ magĩciria ndaiguaga rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Ndĩ handũ gakioski-inĩ nĩgetha thiĩ kwa mũrata wakwa ndathiaga gũcerera rĩ, ngĩigua nĩ nyotete na nĩ harĩ karũgendo ndagĩthiaga na ka magũrũ. Ngĩtia mũtumia thoda nyue nĩgetha hote gũthianga. Mũtumia ũcio akĩnja ndekũhe soda. Ngĩthiĩ the next canteen, akĩnja thiĩ harĩa, mwanake ũrĩa nĩegũkwenderia. Ngĩthiĩ the next canteen, ndathiĩ the next canteen, mwanake ũcio ũrĩa akĩnyenderia soda, no niĩ ndaragia na Gĩthweri. So mũtumia ũrĩa akiuma canteen yake akora mwanake akĩmwĩra, "Hey, ũramwenderia soda na nĩguo na magigi. So nĩ ũgũcoka ũnyite cuba ĩyo, mbeca ciake nĩ ũkuoya." And then ngĩnyuaga soda gakwa ngĩrĩkia ngĩmũrora ngĩmwĩra, "Mamu wĩ mwega." Ũndũ o ta ũyũ wanahanĩkĩra Kuria harĩa arutaga wĩra wa kwendia nduka. Rĩrĩa nĩ ũkona hau nduka-inĩ mũndũ okĩte, oka kinya dirisha-inĩ arora ũguo kona mũndũ ũcio nĩ athiĩ na kwariria nĩ athiĩ. Rĩu ũkarĩgwo kĩyũria mũndũ ũcio kaka expectaga kĩ, kana tarĩ kĩ akora. Ũkona mũndũ ũcio arĩ against your condition. No tũndanakwariria rĩ, you leave it alone. The main challenge ana ũmũthĩ ũyũ tũcemanagia nayo street-inĩ tũtwaranĩte nake. Rona andũ maramũrora maramwepuka, mũndũ ndarenda mahutanie. Mũgarũ na matukũ maya rĩrĩa andũ marathiĩ na mbere magĩtaũkagĩrwo ũhoro wĩgiĩ wathe ũyũ, Mwaũra aratarĩria atĩ hau kabere warĩ ũndũ wĩ hinya kũiyũkia ciana ici, akiuga gĩkĩ nĩ gĩtũmi kĩnene kĩa ndigano, akĩheana mũhano wake we mwene kũrĩa aciari ake matiganire thutha wake gũciarwo arĩ na wathe. Ndaciarirwo gwitũ ndarĩ ndĩ wike, and my mother and father matiagĩikaranirie nĩ ũndũ woguo. So ndakũrire ndĩ mwana wa single mother. My brother yakwa nani. Na icio nĩcio challenges ikoragwo ihana. Na andũ aingĩ mũno mena mama kũrĩte ũguo. In fact, gwĩciria not to get 70 to 80%. Thĩna ũyũ ũkĩoneka gũthiĩ na mbere kũnyita mĩri nginyagia ũmũthĩ, akiuga gĩcunjĩ kĩnene kĩa airĩtu arĩa marĩ na wathe ũyũ wa ngothi matihikaga. Wa ũkarerwo nĩ single mother wĩ mũirĩtu wagimara mũndũ wa kũhe mwana akora. Rĩu ĩgakorwo kĩndũ tũreta vicious cycle of single motherhood. Maũndũ macio nĩtwagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaddress nĩgetha tũkorwo tũkĩnina andũ makorwo me proud. Kwenda andũ mena albinism airĩtu mahikĩte no nĩ anini mũno, aingĩ matihikaga. Arũme of course mũndũ mendakiaga mũndũ wa kũmwenda. Especially when nĩ ehotete. Gathoni nĩ aratũtarĩria ũritũ ũrĩa airĩtu aingĩ mageragĩra gwakinya nĩ kũgĩa mĩciĩ, na otaguo Kuria kauga ndwarĩ ũndũ mũhũthũ kwĩgĩra na mũciĩ. Andũ aya metagwo anake nĩ moraga, nĩ manora makarigwo, huyu sasa huyu ni hata nikimuuliza for marriage matokeo itakuwaje, maumĩrĩra rĩ magũkorwo mahana atĩa. Tarĩ mwana ndakaririe mwana akĩndũra mũno. I disappeared once. Hatarĩ atĩa kana atĩa kũhoria thimũ. Baada ndahũthagĩra thimũ ya jirani. Ndaiguire akĩra jirani mwambie ciĩko. Mĩaka-inĩ ya ica ikuhĩ na makĩria mũno bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania, andũ arĩa marĩ na wathe ũyũ wa ngothi nĩ moragirwo, gũkĩrĩkana ngothi yao nĩ ũtonga, arĩa angĩ nao makĩrutwo magongona-inĩ mogo. Rĩu mũndũ wothe mwerũ nĩ mũtongu. Rĩu ĩkaima kuma kwĩ mũndũ wothe mwerũ, ũgathiĩ kwĩ mũndũ kwĩra ndehera ngũkũ njerũ ĩtarĩ na maroro. Ũgacoka kuga rĩu ngũkũ nĩ yathira, rĩu nĩ mũndũ mũgima. Andũ aya erũ maciaragwo nĩ andũ airũ rĩ nĩ mbeca. Kũrĩ ndathiaga I think tea room ndathiaga kuoya mbathi ya gũthiĩ Mombasa, ngĩigua makangamera na kwarĩ thaa 2 cia ũtukũ, ngĩigua makangamera na atĩrĩ Ngai twahĩtũkwo nĩ mirioni 22. Ngĩthiĩ ndathiaga bata ngĩcoka rĩ ngĩmera atĩrĩ icio nĩ cia mũhĩtũka ndathiĩ mbathi-inĩ, nĩ matiramenya ndĩraigua gĩkuũ ndathiĩ mbathi-inĩ nũmĩrĩrai, and I just enjoyed them nĩgetha matige gwĩciria ũndũ ta ũcio. Wakĩeha ona makĩria nĩ atĩ kũrĩa aciari mendirie ciana ciao kumana na ũkoroku wa kwenda mbeca. 2016 tukadirwo nĩ oragirwo kũrĩa gũgwĩtwo Vihiga, na rĩu acio ndĩragweta twana tũndĩragweta twatwaragwo nginya nĩ mũndũ ithe wa mwana agatwara atĩ akendie mwana Tanzania. Ũrĩa ũngĩ ahenetio etagwo Robinson ahenetio atĩ agũtwarwo Mwanza wĩra. Ũthuthuria ũronania atĩ bamĩrĩ nyingĩ iria cirĩ na andũ marĩ na wathe ũyũ ikoragwo igũmĩirwo nĩ ũkĩa na matingĩhota kũgũra maguta na indo cia kũgitĩra ngothi ta ũrĩa kwagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria kansa ya ngothi.
Gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari ũnyitanĩri-inĩ na kĩama kĩa andũ arĩa marĩ wathe wa ngothi magĩtongorio nĩ Seneta Mwaura nĩ marugũririe mũtaratara kũrĩa makĩria ya andũ 3,000 mamũkagĩra ũteithio ũyũ o mweri, ona gũtuĩka kwa ihinda rĩa mĩeri 4 matikoretwo makĩamũkĩra maguta maya. Maguta nĩ makoretwo makĩoneka. For example, niĩ ngĩraga Mbagathi, no rĩu kahinda ka November twaingĩra mweri wa 4 gũtikoretwo na maguta macio. Imagine kuma July ndũrĩ wa apply sunscreen. Na ithuĩ nacio nĩ tũheanĩte nacio. Ta rĩu twĩna function o moka function no maka mũndũ akainũka na cuba ya maguta. O mũndũ oka no maka akainũka na cuba ya maguta. Rĩu na mweri 30 tuĩka nĩ tukamahe. No nĩ tũkũopa by that time kaiyenda okorwo tũnyitanĩre na andũ. But in fact nĩ wandirikania nĩ ngũthiĩ kũria andũ arĩa tũrutaga wĩra nao. Arĩa tũteithanagia nao kwa na mateithia. Tondũ nĩ hena thĩna ũcio. Wakĩhania atĩ ona rĩrĩa maguta maya moneka kũrĩ andũ monaga mĩeke ya kwĩguna mategũcaĩra arĩa mabatie kwamũkĩra ũteithio ũyũ. Marĩgĩtarĩ na manacĩ mamwe makaiya maguta maya. Mageciria nĩ mao makwĩmota matige mũtugo ũyũ mĩũru nĩ ũru mũno. Ĩno nĩ essential product ya ithuĩ o ene na ti atĩ nĩ gũkenerera nĩkĩ aca no mũhaka wĩhake maguta macio nĩgetha ũikare maica maraihu. Ũkĩendeka nĩ ũndũ wa gũkorwo ngothi yaku ti njũru. Arĩ ta njĩra ya kũhũrana na thĩna ũyũ matukũ megũka, Mwaura agatũtarĩria atĩ marĩ na kĩoneki kĩnene kĩrĩa gĩkũrehe kĩhonia. Nĩ tũkorwo twĩna center ya gũthondeka maguta maya nĩgetha andũ matigakorwo magĩetera ma thirikari kana gũtera donation. Twamathondeka tũkamaheanaga bure kana bei nini. O rĩu tũkorwo twĩna center ya gũthondeka na ĩgakorwo nĩ ĩrarora andũ maitho na at the same time nĩreka atĩa nĩrahota gũtreat maũndũ ma skin cancer kĩndũ gĩtagwo cryotherapy. Ona kũhana ũguo, kwĩĩtĩkĩra na kwĩyenda nĩyo njĩra ya mbere ya kũhũrana na thĩna ũyũ, ta ũrĩa Gathoni aratarĩria. Wĩĩtĩkĩre ũrĩa ũguo hana. Ta rĩu gũkũ ũngĩũka gũkũ wĩra-inĩ gũkũ gwitũ, andũ aingĩ ona oigue makiuga mzungu wetu, and they appreciate me the way I am. Ona andũ matumena kũu na kũrĩa nja. Wa mbere we wĩyende na wĩĩtĩkĩre. Tondũ by the end of the day we wĩĩtĩkĩra na wenda nĩ ũkorwo na hinya ũcio waku thĩinĩ waku wa gũteithagia kũrũgama wĩna kĩhoto na gwetia haki ciaku ũkaruta wĩra ta andũ arĩa angĩ othe. Na ũguo no gũtũkorwo tũgĩcenjia perception. Aciari aingĩ manahitha ciana iria ciaciarwo cirĩ na wathe, no ta ũrĩa tũratarĩrio, kĩrĩa ciana ici irabatara no kuonio wendo. Arabatara tuomuhe handũ tu aigue wendo na aigue nĩ mwende, kana nĩ mũciari kana nĩ cukuru harĩa hothe arĩ tũmonie wendo. Tondũ rĩrĩa ndaharacagwo nĩ ciana korwo arimũ nĩ manyonirie wendo rĩ, ciana icio nĩ cingĩastopire kũharass. Tũtikanamahithe, tũma-expose, okorwo nĩ education tũmahengere gĩthomo kĩega, tũmareke tũmamingu na nginya ciana iria ingĩ. Then mũndũ kamũtake somehow special mũno. Atĩ uge ihe ona ndirenda eke, ndũngĩmuonia nginya wĩra wa nyũmba atĩ mũrona ndarĩ capable aca. Mo expose in all sort of life. Ona thutha wa gũthoma na mathĩna, aingĩ manekora magĩthutũkanio gwakinya nĩ mĩeke ya mawĩra na ũtongoria. Gathoni akiuga thirikari ĩbatie kũhũra njeki arĩa mena mĩeke ya kwonjoria handũ ha kwara rũhĩ metereire ũteithio. Handouts kũheo indo kũu tikuo gũteithĩrĩria mũndũ. Gũteithĩrĩria mũndũ nĩ kũmũ-empower ahote kwĩrutĩra we mwenyewe wĩra wake. Korwo no kũhoteke na kũgĩa na kĩgĩna kĩa mũndũ arĩhotaga gũkorwo nĩ ta kuoya rũni, ona korwo tie na interest kana wĩna interest nini mũno rĩ, ũkamenya ũrĩa ũgwĩka. O ta andũ arĩa angĩ, andũ arĩa marĩ wathe marĩ na ũhoti wa gwĩka maũndũ ma mwanya na gũcenjia muonere wa andũ, kuona kaingĩ monekaga ta matangĩhota. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwa.